wendo cio raumite nda riu uracoka mutwe Waingira meciria uranjira oya kiremba kia hece wohe mutwe igerera uracoka urauma mutwe uracoka nda uranjira oya mubuto wambaterie nginya nda iguru uracoka urauma nda uraikuruka maguru anjira oya tucabucuta turia harukia na turakuiganira ate tucabucuta kamwikira size imwe mundu ucio ni ngawa ari wakwa riu nuonaga ta mugacoka nu nau na muthe agucoka nu ri no ke muracirie riu ri no tumucokeria ngienda mugucokia no riu ri onake ri ni ahuthirite Theka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day toroka emwe kwa emwe kuma oguku tuyagira video shitu gwetagwo Ruiru Rainbow Resort. Na ngura ugenda kumenya maundu maria mothe mahanikaga mukawa-ini uyu ukuingira o website yao niwe no www.rainbowresort.com ukorwo kumenya maundu maria mathiaga na mbere guku makiri mothe. Nitucereirwo guku mitambo-ini na mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni mundu mukionagite guku mitambo-ini etagwo Mary wa Hece na nimuronire muthenya wa ira ni akorirwo hihi akiuga ni gukugia na mogaruruku kiasi na mogaruruku mau ni ndirenda tukorwo hihi tugikiarangia tugiteretangaga tumenye niki kiratumire hihi ecirie gukiamba gukirugamia maundu mamwe acoke agitwire what next na direction area agitanyite gukorwo akinyita thutha uyu uguo njitikiria hihi tukigeithio ni mugeni witu tukimunyite ogeni aturekorwo kana gwi thayo tucoke tukorwo tugigithie na mbere uhoro waku Mary ni mwega muno karibu sana thank you good to see you welcome muduga welcome mwana welcome how are you doing today uwo kanjora gina gikuyu tucoke gikuyu umuthi kanjori githungu ni ndamwire ndia thomi ni tukurai arianiirie na mboco uhoro waku ria umire gwitu ni kwega muno gutire na kauru na kona kuria ndagera ri ndionete uru thayo ni muingi biu wow karibu sana thank you nitwendete ageni nie no ni content creator utari agwika interview na ndironete ni rugite irutwo Kenya ngima na ti Kenya njikagwo nginya ni andu me kuria ruraya me kuria maju tugeka ya YouTube ya live live mwi hamwe guo nona ni twanirithire biu jikite ciothe geithia mwiroreri na ugitamburukia okay ni ndakugeithia mwiroreri wa Muhia witaga Muhia wa Maingi Muhia wa Maingi ni ndakugeithia ni ni uyu haha Mary wa Hece Ndungu na tondu andu aya matirenda kuhurukia marenda njigue marugire manjurage na miario no atire thina ni ndimarekeire to ni muraigua tha ici no kurekanira ndirarekanira ndirenda maundu maingi na riu anyona hau ndire na uru na mundu na no tugugikorwo tugitwarithia muturire na mbere gatagataine ka maundu mothe gwiciria ndireciria atiriri hau ngirakinyire ri ni Ngai urendete menyekane okay Rua da adeithia na tumamenyekane ri njoke njike maundu mario magiri maundu mangi manene na mabata yes wow kwa sa tha ici riu gugukorwo gwi kwega gukira kiambiriria tondu tha ici megukorwo matakunuma kwi rimwe monaga tari kuguruka ndiraguruka mukanjiria giki gitubia kakigurukaga giki kina ngoma giki nikio giateirwo ri Hece gitingiikarera mundu ona Hece ni muhoti ukuhotana muguruki to uyu no riu ti uguo ona Hece endete muno guruki ucio wakwa tondu niguo wa muhoreragia yes wow no agitamburukia o kuigana nake mwiroreri ndikimwire uyu ni mugeni uri tugeneire muthenya wa umuthi stay tuned ndukahutie mitambo nginya turirikia show ya muthenya wa umuthi riu ri ukwenda twambiriria nako Nijo andu ni metereire muno kuigua atiriri itana kinya kwa mundu ugwitwo JJ ri ni ndambite kwaria kiri-ini ciakwa TikTok Facebook na andu ingi makinyona makiambiriria ngiona andu ni mambiriria kuoya tumiario twakwa he mundu kwanza wiho ndirarika no ri etaga ni endete muno kuoya tundu twakwa gekira akandika akiuga ati
Mĩrĩ wa Heze kũheo mũkana mũrũrũ mũno thutha wa Heze kuma Kameme akĩrwo nĩ ekũnyitithio nĩ ũndũ wa gũthũkĩria mũthee rĩtwa ti ũguo korwo mũthee nĩ anyitithagia angĩanyitithirie tene na niĩ hatirĩ mũndũ ũngĩhe mũkana tondũ niĩ ona ngĩaria nĩ ndĩraugaga niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩretigagĩra aca niĩ ona thaa ici ti atĩ he mũndũ ndĩtigagĩra ndĩtigagĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũhoro ũcio wa kũnyitithio ũrarĩ wa kĩrĩa ũrarĩ wa ma tarĩ maheni niĩ ona hatirĩ mũndũ wanjĩrire atĩ thiĩ uge atĩ na nĩ wanina mbara yanyu na Heze niĩ nĩ niĩ ndatuire matua makwa niĩ mwenyewe gũtheria rĩtwa yes tondũ nĩ ndĩraigua na niĩ atĩrĩrĩ nĩ njaririe mũno ndambĩrĩirie mweri wa 2 mweri 2 nginya thaa ici no ndĩraria ndĩrona biũ andũ nĩ mekuona ta ngũrũkĩte. Ukĩrĩ sawa uko sawa ndarika kwaria ngoragwo ndĩ sawa no rĩngĩ andũ makona ta mũtwe ũtarĩ mwega no nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru aca no korwo gũkĩrĩ na depression ĩyo hihi mugaga rĩ ĩyo nayo ndĩkĩhonagwo onayo nĩ honagwo na rĩngĩ no ũkĩrware nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragũkora meciria nĩ maritũhire ũkaria mĩario mĩingĩ ona ũtekwenda kwaria yes wow rĩu rĩ tutanoka gũka mũthenya wa ira rĩ ketwambie mũthenya wa iyo nĩ ndonire nĩtwaciarekererio nenda-inĩ atĩ Mĩrĩ rĩ nĩuga video ciothe irutwo harathiaga atĩa hau Mĩrĩ witũ hĩndĩ ĩrĩa ndatuire matua ma kuga atĩ niĩ ndikwenda mbara citũ na mũthuri ũgwĩtwo Heze rĩrĩa ndatuire matua macio na ngiuga ndikwenda mbara na niĩ mbara itũ na Heze nĩ yathira rĩu ngwenda tũgarũrĩre twarie maũndũ mangĩ ngiuga ngĩtonya mitandao-inĩ ngiuga atĩrĩrĩ video ciothe ithario mũndũ wothe ũnjĩkĩte interview ya kũmenereria mũthuri ũcio na mĩario njarĩtie na tikuga atĩ maũndũ marĩa mothe njarĩtie makoretwo me maheni no ĩno ĩtagwo mbara rĩu mbara rĩ ndũĩ mbara ĩ maũndũ maingĩ rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ ndaria mũno ndakĩria mĩhaka ndaria ũhoro wa ma no ndawaria ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire na ndawarĩria harĩa hatagĩrĩire rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio matige gũthiũrũrũka mũno rĩ tondũ ngũmarĩtie na marakara nĩgetha matigathiũrũrũke mũno rĩ ngona wega kaba mathario nĩgetha tũhote kwambĩrĩria kũthakaria rĩtwa rĩa Heze Ndung'u mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ na tũthakarie rĩtwa rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Heze Ndung'u rĩu ona rĩtwa rĩakwa nĩ rĩariganĩire njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ no rĩu njĩtagwo Mĩrĩ wa Heze Ndung'u ona ndĩrenda gũthiĩ gũcenjia gĩbandĩ ndĩgĩte Mĩrĩ wa Heze Ndung'u kĩandĩkwo Mĩrĩ wa Heze kĩendaga marĩtwa matatũ wow nĩ ndakĩnyita hau ha ũhoro wa kũruta kĩrĩa interview ciaku gũkorwo ikĩrutwo nenda-inĩ na ng'enda ici ndĩrĩa cia we nĩcio igwakĩte ona ndũrauga irutwo we rĩu rĩ ũcio wĩtagwo rĩ rĩu rĩ no njarie kwaria niĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno ngĩũria atĩrĩrĩ Mĩrĩ nĩ tuona nĩ wauga atĩ tũrute video kĩrĩa mĩtambo-inĩ ũrenda kũminia atĩa rĩu nĩgetha tũrute ũhoro ũcio kĩrĩa ngiuga nĩ tondũ wa ndeto iria ikoretwo cigĩthiũrũrũka rĩ nĩkĩo kĩratũma njarie mĩario ĩyo no ngiuga ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngwĩtwo nĩ bloggers ciothe tũikare thĩ twarie nĩgetha ona magĩtharia rĩ tuge ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ũgũtũma rĩtwa rĩa Mĩrĩ wa Heze Ndung'u rĩtikanaume ng'enda-inĩ no rĩu rĩ tũkwamba kwaria ũrĩa tũtharia ũyũ ndĩrauga atĩrĩrĩ naniĩ to mũhaka magĩcitharie tũngĩaria ũngĩ mwega igũrũ rĩa ũyũ mũru ũkunĩke ũyũ rĩu ithuĩ tikĩo ndĩ haha hakiri theri rĩu andũ moke manjĩre tũtharie rĩ kaĩ tangĩaria ũndũ mwega tũhumbĩre ũyũ mũru tondũ rĩrĩ he mũini wa rwĩmbo wĩinĩte atĩrĩrĩ etagwo Mbũrũ wa Wanja ainĩte rwĩmbo nyendete mũno rũinagwo atĩrĩrĩ ndagũrĩte tũmacuka tũrũndaring ngatandĩka nĩguo mũkondoro tondũ nĩ mũkũrũ ndũkamenye hithe thoni kũhitha thoni ngũiye maiyo na nĩguo ndari get confused ũguo ũhoro ũcio rĩ ũhoro hana ũguo ngona ũhoro ũcio rĩ nĩ atĩrĩrĩ tũgũre tũmacuka tũtũ twerũ
tuhumbire kamukondoro gaka gakuru ona gachapa nigetha riri muhiki uri ukagukoma haha ndakaona kamukondoro gaka gakuru nigetha ona hecere muturiro wake wambiririe guthakara tondu ni twauhumbira na kindu githaka riu andu mariukaga matirionaga ndeto iria ciahitukire oka ari agakora atiriri muhia wa maingiri ni mekwaritie na Mary wa Hece Ndung'u no ria Mary wa Hece Ndung'u arariti mweri uria ri tiguaria mweri uyu koguo na korwo brokers cioka muno ri ni twikire maundu maya mega moke maigirirwo mega wona waigira haria ri ukona Mary wa Hece kuhoya muhera waigira Mary wa Hece kuhoya muhera Mary wa Hece kurekera Hece Ndung'u uguo riu ona mundu ugwethaga Hece Ndung'u oru-ini ri agakora ai ndaramuona agatigwo ndaramuona na nigetha andu ri manyihie mucene mamenye ati ndeto cia andu eri makomanitie itingagirirwo no muthuri ucio no amutindika muno we ekwaga gutindikwo niki no amutengeria atiriri enda gutwara uguo anjirire tutwarane na niĩ ri ngimenya atiriri ndiragutwara cece ndiragutwara thibindi kiuga twende nalo kimahenya akinyonia ni muharuruko tuharurukanie nake ngiona ni arenda kuhana ta kuhuma riu hari arokire kunyumukaniria wega na ni ndiroka kumumukaniria wega nirironire ndaigirira kiremba mutwe yagithiurukia uguo Mary amenye uyu ndangikira uyu kuma haha riu ningietererai maundu maria mukuona riu ri nani ndiamenya kana ni ngoma ndirarira cio kana ni ndu ndiremenyaga erivero kana ni wahuthagira kindu ndiri ndanyua bangi ndiri ndanyua njohi na ndiendete indo icio no andu ni maraugaga ati ndi nduku kidukuru kiu ndiri ndakinyua ona ndingikienda tondu uria nyonete gikite andu aingi na guku bara ndingikienda angikorwo ucio ni uguruki mutheri tu ri ingingirira kinyamu kiu wagithuka nĩ ndiaruta nguo wate nguo ri riu ri mungikora njohete riu ino mutwe ugaikara uguo we riu ri Mary ri witu ri nguo ni wate biu thuti ni ugwikira ringi njuga ndingicita nguo ndingicita tondu undu uyu ona ti ciakwa ni cia muthee nguo ni cia muthee riu ona uria ndirenda tubange ri ndenda tubange kaundu kega muno muthuri ucio agurirwo mburi agituira matagitheri tondu riri muthuri ni twamutindika ucio tuthi tukimucokagiria nguo ucio niguo mucoro wakwa tuthi tumucokerie nguo mwire baba itu nguo ni waici riu atwarithia na mbere uhoro ucio keriu na ithuĩ twambe tuhuruke no angikindakaria no ndicigire ringi no ndicigire ni gucicokia no ucicokie ringi o mwire ucio ndiraharukagio kiri hana ndikiri kindu gundu thi we na niguo kiri smart na gakiria na ka dress uguo si cia mabiriri ndirerio ni JJ ukiri smart ukaga na mabiriri na ndiamenya ni ngwambiriria gucicokia ici cia mabiriri uramacokia no ndiraugite ati ndigatumithia nguo riu mbia ciakwa nditumithagia thuti cia Hece na ndiratumithia cigana ona ndigwite ni atumithitie karia karaihu ini ona itagikagirite na he kangi ndiragirite ke nyumba ndirathiana ko rwimbo karia karaihu ini karia ta karia arekirite kameme na ndiramenyete ndiratumaga turia tuhanaine nake exactly okorwo karia ka mahwa kahana uguo kaka kangi gagucaina no guo tuhana tu mugakoragwo mwi Hece Ndung'u we riu na kaka ke nyumba ri ndireciretie atiri ni guthi kuria Naikuru riu ndireciretie kuria gwa Kurino ndireciretie ndikage guthe mwiri guthe kiremba wega aca ndakiro nyoroketie bathi gikarungara thie nyingire andu mauge wapi nduru ya Hece Ndung'u nyingire kuria ngikaga andu uguo riu riria Hece Ndung'u arioka ri uti mundu urimenya ni okire tondu matigire makaribisha Hece Ndung'u akagura turatu turia tuikarite turia tuhana uu we ndireciretie wira ningirarutire urabangite wira biu aiya tigakorwo kiri uguo aiya wira ningiraurutire na riu uhoro wa nguo tondu ni njui ndungirakinyiria uhoro wa nguo muico na gwikira kiremba ri next year ari mubango uriku
atiriri ni ndironeta mawira maingi muno through gwikira nguo riu ni ingirarutire wira na maundu mariku macio ndetwo kirabu ndathie kwendia migunda ngakimenderia kuu ukamenderia wihece njikirete kuu riu ni mekugura muno maiguite ni migunda irendio ni muthuri na muthuri uyu wa gutwara andu matu-ini na nyimbo cia riu ri hena mawira ndekitwo interview haria ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja na ngĩigua nĩ weheo wĩra kũrĩa OJ wĩra ũcio no gũthiĩ na mbere na kũruta ndairwo OJ na nĩ hetwo wĩra ũngĩ ona nĩ tũgũthiaga kwendia mĩgũnda na gũkũ matu ũmũthĩ ngĩthiaga gũcaina kĩrĩa nduĩke brand ambassador ĩni na rĩu rĩ rĩu nona maũndũ rĩu na rĩu wagĩteanĩria mawĩra nĩkĩ rĩu nani ndĩrageria gwĩciria twana tũgũcoka tũrĩe kĩ rĩu ndarigwo nĩ hega kana ti hega no nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩ ũngĩkĩendia ũrĩ ũũ matirenda marakwenda wĩra marenda na thuti mayanjĩrire ona noguo ngwĩrĩtwo ũke na thuti nĩ ĩrĩa nĩwe ĩrarĩa na kĩratũ kĩrĩa kĩirũ na thogithi ĩni ona nda marakĩheaga wĩra ĩni nawe ndĩrona wĩ wega ũrute wĩra we Mary rĩu ndũrĩ thĩna wĩra thĩna ti kũruta ta thuti ũngĩgĩtumithia thuti cia mũirĩtu ihana atĩa nĩ thuti no nĩ ya mũirĩtu to iria cia mũthuri marenda thuti na kĩremba kũroria mũnyugi kana ũkĩoya gathuti kau gatumithĩtio wathiĩ wahũra wĩra ũgakaruta ũhoro ũcio nani nĩ ngwĩciria wega rĩu rĩ gĩtwambe tukiume hau ndĩrehoete kwĩ JJ ndamĩra atĩrĩrĩ njĩtĩkĩriai njĩkĩre tũthuti tũtũ njethere ciana no JJ aranjĩra to mũhaka rĩtwa rĩaku Mary nĩ ũrĩendetie na nĩ imenyeku to mũhaka wĩkĩre thuti icio nĩgetha makũhe wĩra na angĩkorwo no mũhaka wĩkĩre thuti icio makũhe wĩra rĩ rĩu nĩ magĩtiga gũkũhe wĩra niĩ ngũteithie wow tũkĩhoka maũndũ megũthiĩ na mbere makĩagĩrĩire reke tume hau tũke tũingĩre ũhoro-inĩ wa rĩrĩ ira ndakuonire kanitha-inĩ kũrĩa priesthood na ũrauga rĩu nĩ ũkwenda kũrekerwo nĩ ũkwenda kũnina maũndũ macio nĩ ũkwenda kũ-apologizera mũthee ũhoro ũcio wambĩrĩirie ha nĩkĩ kĩragũtindĩkĩrĩirie na hena andũ hihi mara-play part rĩu mũndũ nĩwe wĩtuagĩra matua make na nĩ ũnyonete ngĩaria ng'enda-inĩ mũno ona andũ aingĩ makahũragĩra thimũ makanjĩra Mary ona angĩkinya mũthuri ũyũ nĩ akũhĩtĩirie mũrekere rĩu na wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na wĩmũtigie uge nĩ watigĩka nĩgetha ũhote gũ-focus na maũndũ maku rekia mũthuri ũyũ nĩgetha maũndũ maya meke atĩa magĩrĩre na makinyanĩre no rĩu rĩ ngaigua ndikwenda kũrekia maũndũ macio rĩu tondũ mũndũ ũrĩa nĩ aregire tũgĩe gĩikaro no rĩu rĩ nĩ kũrakinyire hĩndĩ onake we mũthuri ũcio arona ai njĩra ĩno ti njega na niĩ ti mũndũ ũnjathĩte njĩke ũndũ ũcio nĩ niĩ mwenyewe gwĩtuĩra matua ti ũguo andũ mangĩkorwo makiuga nĩ niĩ mwenyewe ndĩretuĩrĩire matua na ndĩrona atĩrĩrĩ ona korwo ndeka ũndũ ũcio rĩ ndĩwĩke ta hatarĩ mbara itũ na mũthuri ũcio njeherere kĩũndũ kĩu ndakĩeherera nĩgetha nyone kana nĩ ngũcenjia kĩũndũ kĩu no rĩu namenya naguo gũcenjia ũndũ meciria-inĩ ma andũ rĩ nĩ ũtĩkaga no rĩu rĩ nĩgetha ngathiĩ nginye kanitha-inĩ ndĩrendire kuonia andũ atĩrĩrĩ ũrĩa ngwarĩtie harĩa thimũ-inĩ ngiuga atĩ nĩ ndeherera maũndũ marĩa rĩ no korwo nĩ ngũruta wĩra nĩ ngũũruta na njĩra ingĩ rĩ ndĩramenya ona kĩgongona-inĩ rĩ ndũreke thiĩ no ti mũndũ ũndindĩkĩte atirĩ mũndũ gũtindĩkĩte mũthee nĩ mũronanĩte ũtanoka gũthiĩ kũrĩa mũthee rĩ ha mũthee ndikwamba kwaria thaa ici tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mareterera mũno maigue no we mũthee mwenyewe nĩ egũka eyarie ndĩrenda oke we mwenyewe eyarie ndĩrenda kũgweta ng'ano cia mũthuri ũcio tondũ nĩũĩ no tũkĩmũhũrĩte mbara ngwenda mũthee we mwenyewe rĩ
tondu andu aingi ni maraturaga metagirira muthee umira mutumia ni aririe muno mutumia ni anegenire ko tangitikira kumira ndiria andu amuonire aumira athi gwa Kameme meciria mao metereire oguo ati athi kuga atiriri maundu macio muonete magithiuruka guku ni ma maheni ni maki no muthee ni aregire na ngwiciria goro ni wathikiriirie oria baby top ni amutindikire muno na kwi hindi acokirie ciuria nyingi orimwe nigetha ndagakinye hau agithie kiro akimura horera nake ndarakira kamuraca maundu macio ndiramenda nake akamwira ona tikumenda uramenda rau murenda kunyingiria ni ndigitikira akamuraca twire tondu riu ri kwina ciuria nyingi muno cirorio ni andu tondu hindi ria ingerire Kameme ria kworirio no woka Kameme makihura rwimbo rwake mwanake wa Jesse riu riria andu maiguire ni ndonire maiteka ta mbura na message ciothe ciugaga twire ndeto cia Mary tuhe uhoro wa Mary tuhe uhoro muthee ni weka wega ni kwiyumiria riu Mary ukana guku muthee ni oka gugutarura na ningi menya haha ndiumite reke thikiriria nathi hau kwaria ngauga muthee ndukagerie kuhenania arie ma wetu wa mwikirite kiria heho we akavoid ciuria iria asa ona kiria kire ri ni angiaiguire guoya ona ni angiaremirwo ni kwaria ndui ari na thimu na ni ndamuonaga ni aramirora muno koguo ni onaga message iria irahituka na agikinya handu akirwo atiriri tiga na comment abaru wabe oheani uhoro riria onire maundu marauga Mary utigire ko Mary tuhe uhoro wa Mary turenda kuigua uhoro waku na Mary riu andu ni makenete muno metereire muthuri ucio metereire heani uhoro na ndi hindi ria muthuri ucio aregire kwaria uhoro wakwa uriku kana uriku kiugo kia muico augirio oririo ati ni ukoretwo na mutumia ungi augire no ngimute ngikiona muthuri agite mutumia ri ni megukigia na ngite ndegugitetwo ni gukiagira tiga hau ni ndaiguire aria uhoro wa mutumia ucio ndire handu hangi ndaiguire agweta uhoro wingi mutumia ucio wa mbere ngimutia ni tondu we ni ageria kurira tondu onake ri ndegukiagite maundu angirehe kuu auge Mary ananjika Mary ekire tondu na no ataririe na no angiagitariirie maundu tondu agigitaririe maundu kuringana na ni uria heanite ndeto onake no anguthe nakuringe na andu mambiririe kunjukirira muno koguo Mary ni tuhura kakara auge Mary kuhana ucio murauga mutumia ucio kuhana no ndetikirire ona ahepaga kuhepa ona kohe handu ugire uhoro wa mwana ni aririo uhoro wa mwana ngiguagerera kuraihu ni agerire kuraihu orio atiriri no ni mwakigite mwana akiuga maundu macio ri ni mundirauga tweherere ni tugeri kweherera maundu macio akio twire kana ni mwagiire mwana akiuga atiriri ndingimenya ndingimwitikia muno ngire ndangigwitikia muno na niguo ndanguria ndeto ici uhoro ucio urauyukia atia ucio ni wandurire reke ngwire ni ndaturirwo ni uhoro ucio tondu utuko ucio niguo ndetirwo ni JJ ni wandurire muno na wandura ri ni ndendaga kuingira ndutherie na andu magikorwo ni manyandikira message nyingi muno kiri-ini yakwa inbox-ini ciakwa Mary uke tugwetereire uguo utherie uhoro uyu wa mwana haha nigetha ngathi kwa JJ ngiciria tareke nyingire TikTok hanini na Facebook ndakwira riria andu maiguire ni waingira Mary haha gwitikia kana urege ni ndari na andu 7,000 metereire ndonaga tap iramba toguo gutapo ma cikuanitio itireka ati ngirora haria ngirona ndina andu ni marugamira 7,000 ngiuria wa kurathi atia thimu yakwa riria iriga kuingira andu 7,000 ni riria ndanegenete muno kimenya au inyoria ngumwira bai muhe gift ugitia gift gwitia ni murenda rugano ikia gift gift cia cenjanagio na eri ingi guka ndahanite kanyari chua igioka
ngimera ndathie Githima TV tucemanie kuu nikuo tukwaraneria ona ndire ndiragia nĩ ihinda rĩa gũkorwo ngĩingĩra mitandao heane ũhoro wega makinyire na rĩu ngĩmenya rĩu tondũ inyuĩ nĩ mwanyonia ũrĩa mwĩna wendo rĩu rũciũ nĩ ni ngarokanĩra na inyuĩ no itana marokera ndathikwo kwa JJ kĩngwĩra Ngai nĩ agarũraga maũndũ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo njĩra igĩthera tumeria rariho igithenga kiundu gigioka gikire okio kienyewe gitegũtinda gĩgĩcukumwo nĩ mũndũ ngiona maũndũ nĩ magira rĩu ngiũria atĩrĩrĩ bata wa gũgĩtinda tũgĩthiĩ mitandao anga tukaugia atĩ anga tũtinda tũgĩcokeria andũ ciũria anga gwathire anga gwaikũrũkire rĩ nĩkĩ gitiga no horo ugiteanĩria maũndũ no rĩu rĩ tikuga atĩ nĩ kũikara tũikarire thĩ na Hece ndauga atĩrĩrĩ Hece rĩ nĩwe ũgoka gũtheria ũhoro nĩ mũiguithanĩtie ndikwenda kwaria ũhoro ũcio nani nguga o ta Hece na ndũkandindĩkĩrĩria handũ hau mũno nĩ mũraria na thimũ thimũ rĩ thimũ ona tũtirĩ twaranĩria nake na thimũ tũtirĩ twaranĩria na Hece kakwa kũmbrokete ni ndiũĩ tondũ nani ni ndirĩ ndamũhũrĩra ndirĩ ndamũhũrĩra ona hĩndĩ no ũgani ũramwetha ndirĩ gũtũmana ndũmanaga gũtũmana kĩama ndũmanaga ciama nĩ ũhoro wa kũhũra thimũ rĩ kĩheo kĩu ndirĩ mũhe mũthenya wa ira rĩ ketũke mũthenya wa ira nĩ tũrakĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ no nĩ ũngĩareka njĩre andũ aya atĩrĩrĩ nĩ makoretwo makĩnjũria ciũria nyingĩ atĩrĩrĩ mĩrĩ karĩ kĩ Hece akũheire nĩkĩ wendete Hece ũguo karekei ndĩmwĩre tondũ andũ nĩ maugaga maũndũ matiganĩte na ũngĩthikĩrĩria rũgano rwakwa kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ ndaugire ũkĩenda mũndũ ndũkanamwende tondũ wa kĩndũ kĩrĩa nakĩo tondũ indo ingĩthira rĩ nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ mweheranĩrwo no ũngĩona mũndũ ũmwende wendo wa thakame rĩ ũcio nĩguo wĩtagwo wendo ũrĩa wa ma Hece ndamwendire na ngoro yakwa yothe thakame yakwa ĩkĩingĩra Hece rĩu wona ngĩgũrũka Hece ũcio angĩkauma thĩinĩ wakwa nĩ wendo rĩu ũngiire wangia rĩu wendo ũcio ũraumĩte nda rĩu ũracoka mũtwe waingĩra meciria ũranjĩra oya kĩremba kĩa Hece wohe mũtwe igĩrĩra ũracoka ũrauma mũtwe ũracoka nda ũranjĩra oya mũbuto wambatĩrie nginya nda igũrũ ũracoka ũrauma nda ũraikũrũka magũrũ anjĩra oya tũcabucuta tũrĩa harũkia na tũrakũiganĩra atĩa tũcabucuta kamwĩkĩra size ĩmwe mũndũ ũcio nĩ anga arĩ wakwa nginya shoe size nĩ ĩmwe niĩ nĩ ndarĩ wa igego rĩake no harĩa nĩ ũhoro mũritũ no harĩa rĩu gwakĩhĩngĩcanire no hatikĩrĩ na thĩna maũndũ ndũĩ nĩ kuonwo monagwo nĩguo ngwendaga gũcokeria mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ mũrie nĩkĩ Hece Ndung'u nĩkĩ gwathire kaĩ ndĩmwendete atĩa ũtangĩtigana na mũthuri ũcio nĩ kũrĩ andũ mahotaga gũtigana na mũndũ no niĩ Hece nĩ anyonirie wendo wa mbere akĩnyenda mũndũ ũtarĩ mwende akĩnyonia wendo ũrĩa itonete niĩ ũndũ ũcio ũgĩtũma ndĩmwende mũno makĩria atĩ mũthuri ũcio nginya angĩhĩtĩria niĩ ndingĩona mehia make ndonaga tarĩ ũndũ nyonaga tarĩ hĩndĩ aranjĩka wega hĩndĩ ĩyo arahĩtĩria niĩ ona nĩ ingĩekire kĩũndũ nyone Hece nĩ akira nyone akira angĩka atĩa nĩgetha ndĩmũthaithe arie ũmũcogothe ningĩ arie nĩgetha rĩu anjĩre kana nĩ anyendete kana ndanyendete ona maũndũ maya mothe ndĩrekaga rĩ nĩ ndĩrekaga ũguo ona ndĩmũcogothe mũcogothe ĩni njue kana nĩ ekwaria ona gũka nenda-inĩ ĩni narega kwaria ngagũrũka biũ ũkegũrũkia biũ nĩgetha arie ndumo ya kũrĩa ũnja-inĩ aririe ndangĩaria rĩu ndũĩ nĩ amenyire nĩ kĩaribũka rĩu ndangĩaria ona ũndũ wa mũmakirie mũno nĩ kũrĩa Acanero agũkorete aiguĩte nĩ wonwo kũu mĩrĩ kũu nena thuti kwanza ndakenire rĩu ona ndĩrarigwo ũrĩa ndĩkaga tondũ reke ngwĩ ndathire ũguo nũngĩte kĩremba njikĩtie tũmoko mĩhuko ũguo andũ harĩa nĩ mararĩha ciringi 500 na wahĩtũka ningĩ hau ũgũre njohi mĩcuba ĩrĩ no niĩ ndonagwo uga kũhĩtũkio kana kwehererwo njĩra
Ndacoka ndathi kuria thiini ngathi ngigeithagia andu ukimekaga uguo na riu urigeithagia andu ngumo ino yothe ri riu ya kuweherera ri we ndurona mawira ni mekuwehera igukiehera niki ni turakienda ugitukenia mubango ni uriku ni bangite gwika comedy kana mukinyitana na muthee mwambie riu gutwikira kiria okay ndireciria atiriri korwo muthee no etikire ri we ekire nguo ciake na ni njikire nguo o ta Mary ciaku ta ciake we ekire nguo ciake icio agikiraga cia hece ndungu thuti na niĩ ri njikire nguo ici riu njikirite riu twaragie kuria mitandao-ini na muthuri ucio mukahe andu mataro kana ni tukamatara ni na tukamera niĩ ndimeraga wimenyerera muno ndukanahikio mutumia wa keri niguonaga atiriri nake akauga atiriri we menyerera muthuri we ndukanahikia mutumia wa keri tondu wahota gukahikia muguruki ta uyu akwambure uria to akwambure kiriu nuonaga ta mugacoka nu nau na muthee agucoka nu ri niki gitumi na ni ukimwendete ni ndimwendete no riu time ya gucoka nu ni yahitukire irakiaga niki ndingimiona tondu no menya mundu ucio ni ngoretwo njaritie muno uhoro wake na ringi andu makona ringi tatari mwega na ringi makona Mary tatari mwega na ringi mundu gwitwo Heceri nona ni acokire gwake haya ni ena ciana na ciana ciake ni ngima na cio ni njui itirakenaga riria irona baba wao hihi akiaririrwo riu ri no njage gukorwo no njage gukorwo no ngorwo twi ndugu na Heze no ciana ciake ri cigue kieha muno kiundu kiu gitikanecokere ringi na tondu ndingienda guturia ciana na mutumia mena wasiwasi ni undu wa maundu maria Mary augire kana mesiragia atiriri muthee gucoka moko-ini ma Mary kwahota gukaumira hihi kiundu kingi ta giki tondu gutiri mundu uita Ngai kwahota gukaumira kiundu kingi ta giki ni undu wa kurigiriria maundu mangiuka ri matua makwa ta Mary ri ndironire njikare na ritwa riake Mary wa Heze Ndungu no ndukwenda Heze Ndungu aikare gwake na family yake matwarithie muturire na mbere na tondu ndina kana gake ke hau ri kana gangi kenda kuona ithe ri ona riu ge kanini kegwete ngwenda guthi gucerera baba witu na brother ciakwa na sister ciakwa no gathie tondu ni wao hatari undu ungi tutire bara tutire atia ngandu no maundu mothe maikari atia no ke muracirie riu ri no tumucokeria angienda mugucokia no riu ri onake ri ni ahuthirite ona no ya ngindiha no yagiriire ku ni agiriire kunengera kanyamu na ni ndi ni atwariire acio na ni ahuthagira iti anengere ona ni ndi uikie mbere abange wirai muthenya wa ira Mary turakuonire kanitha-ini na urakiuga haria ni ndigwiro kiari horo wa by the way horo wa kiria very sensitive question ni ndigwiro kiari horo wa kanitha yanyu kana githomo kianyu gukurekereria ukiuga guo ramaanishaga atia ndendaga kuga atiriri ndi mukurino na Heze Ndungu ni mukurino na Heze Ndungu ri tikiriga kuria kurino Mary no akorwo ekiriga tondu hii Mary ri ni kwiyumiria na Mary ri ni gukorwo moko-ini ma muthuri ugwitwo Heze Ndungu koguo Heze Ndungu ri ni mundu uikaine muno kuria kurino tondu nyimbo nyingi ciraino makanitha-ini ma kurino na gikuyu kiingi tungitwo ni muthuri ucio gwitwo Heze Ndungu ngona atiriri hindi ria monire Heze Ndungu ni arahurwo ni mukari magiriire kuoya ikinya ririku ta kurino nigetha matuike ateithurani ambare no mateithure akurino wao tukimagathage ni tondu wa gukorwo atiriri ni mateithuranire akurino riria mari mbara-ini na undu ucio ndungiathire muno hatire kinya kwi ma bishop kwi ma archbishop Heze ni araragia na ma archbishop ni araragia na ma bishop ni araragia na ma pastor riria maramwaragiria ri maigua uhoro wake ugithie nenda-ini
o muthenya ri maramutaraga eke atia muthuri ucio keri haya hindi ni ndirahuragirwo ni mabishopu ni ndirahuragirwo ni makibishop ndirahuragirwo ni mapastor na marefarendi o makurino makinjariria ri maranjira atiriri miri tiga uhoro ucio ndukari uhoro ucio ringi reke riu tuhoe Ngai yes ni tukuhoya Ngai no mamenye ngikinya hau no ndahoete Ngai uriku ona hau nginyite no Ngai ucio unginyithitie na kanua kau kararia oguo ri no Ngai uhete hinya wa kwaria maundu mariku ni ta ndimiri koro ni nie ri ta riu ungikora andu makirwa haha ri ni kurwa mararwa ona ringi ndumoi ungikara thi haha wirorere andu acio moragane kana uikare haha oguo mere atiriri tigai bara Ngai ni ekumuruirira tiki murorania tigai bara oguo niguo ungiamba kubataithurana ungiamba wingire gatagati-ini ka andu acio umagucie uikara oku waikara hau nawe haha we warataithurana uria atiriri we niki uroria uyu we uyu niwe kunjogothete na njiriri u amwire ihi we niki ugucogotheirie uyu amwire ihi uyu uri ageka akimere oka ukawe nawe oka haya tuga atiriri ukwenda twiki atia nigetha tunine bara ni twiki u we ukwenda twiki atia nigetha tunine bara ni twiki u ni andihe thiri wakwa no thiri wa mbeca cigana wa ngiri imwe o ngiri imwe tu tungikunengera ngiri iyo ni ukaruma mundu uyu ringi aca tungikunengera magana macio maku 5 ni ukahura uyu we wanengerwo magana maku 5 ni ukathie kuruma uri ati tondu wa munengerire yaca wina magana 5 magana maku 5 kana ndikire na magana 5 ni ngumateithuranaga no uyu kuhuragwo ndauma na magana 5 no ni ari na thiri akimwire atiriri kuma hau ri we okuonera uyu mbia ciake ukamunengera ri ni ngumuriha na ngamuriha rucio kana ahe wiki cigana igiri mbia icio ri ndukananengere uyu ukanengera nie nengere uyu na mutikanoranie kiuria gia kurania atiriri mbeca wanga kiki uhoro ucio kinya matuike ateithurani tondu mandiko ma Ngai marauga atiriri gukenari ni ari ateithurani acio ni magetwo ario a Ngai riu akurino handu wa guteithurana ri ni kuhuhiriri bara kuhuhiriri amahuhiriri na njira iriku marauga nio guo nikwa ni Ngai riu muthe nikwa ni Ngai akiange makauga kauga tumia nikonio guo nigathukirie mucii wene riu nona yani nduriri ikiariririo horo uyu ri ona aria etikia a githomo giki ri no maretikia horo riku horo ucio na nikio ngonaga nie ni ndirakinyaga handu Ngai na ngekira mibuto ngaruta kiremba ndonete handu urarutite ari nyuma nguria kiuria kiu ndukuhorwo ni maguta maguta mandu ni thaisi ni maguta ingitambura mangai moyo wi iguru mangai tondu nimo maranjiriire na mana kihoto no ma mundu apana angikorwo mandiko ma Ngai nimo maratwira gukena ni ari ateithurani na ndinona mundu gututeithura ona umwe ati ona thutha wa mire kwaria maundu macio mothe ndinona mundu urarugama ndinona andu makiandika baba itu uyu umiririe baba itu muramwira baba itu umiririe na no kuhurwo arahurwo ari muteithure no hore mundu uramwanura iboko ukimwira sorry no kamuringa kingi sorry uramuringa ureciria mundu ucio kirikia kumuhura ndegukorwo akuite riu ri ningiamba gutara andu aya aitu maya meitaga athomi maririe athomi twikai ateithurani tigagai gukenagirira bara tigagai gukenagirira riria mundu wanyu aroragwo eta mire murie mire niki kiratuma wiki o maundu maya urameka niki eta heze weze tondu mire arauga ati mwarie ri urarega kwaria niki gitumi gia kwaga kwaria ri ta njira niki
akikiuga he ndirarega kwariria mundu uyu ni undu wa no asa tutiagiriirwo guikara uguo we wi mwitikia wi muhoi Ngai mire ni mwitikia ni muhoi Ngai ikarai thi haha no kwaria hatiri undu ungi hatiri kindu kingi kirendeka ariai ohoro cio wiki atia ukinye muico riu ri na maundu macio ri mothe megukorwo me mega nikio njuga kiremba ni giakwa na ndironire ngome ngi ya mukurino ikiingira kiria social media itaga anga wa Mombatha ngaguka Mombatha akiuga ati kiremba anga ni ruri wa muthinjiri mathinjaga nau ndienda kwaria cia kanitha neni ndiraria neni mire wa hece neni ndiraria mathinjaga nau marauga kiremba ni ruri ati na ni urahetia ati ukoka ukaruta kiremba mbere ya andu ukauga kiremba ni giaku yes akiri giakwa kiremba ni giakwa neni ngurite neni ndwareire akurino mutwe na weri worona ni kurahetio ri guthie social media ni kuo guteithura andu acha guthie kuga riu ku ati kiremba ni ruri rwa muthinjiri ku riu ni kuo wateithia ko tangietha ucio raguruka tondu ona namba ciake cihurite waranirie nake we uraruta kiremba niki ugatuconorithia ta kurino ndikimwire ndiraruta ni undu wo no ukwenda atia ndirenda mundu uyu twaranirie oe thimu ahurire uria amurie atiriri muthuri ni tugugutia muno no niki kiratumorekereria ritwa riaku ricabi uguo nona riu ri matiroya ikinya riu ni ngutia JJ muno muthuri ucio ngutura ndimukenagira tondu riria mbara iracacire muno iracaca muthuri ucio riu ararogamire arauga aca mbara ino aca ndiguthi na mbere ni ngutia mutumia ungi gwitwo Rebecca wa Gikomba wa Joshua na ona horo ya geithike kuri ari ni ngutura ngutite mam tondu ni wona atumire mbara ino ikinye muthia ni ngutura ndite muthuri ungi ogwitwo Bishop Joshua Jehova Ngai arokurathima na aroguturia ni wikite giko kia magegania muno mundu ogwitwo Bishop Joshua tondu Joshua ni uratumire ngoro ya miri ihorere mwina muthuri ogwitwo JJ mwina mutumia ogwitwo Rebecca wa Gikomba nyina Joshua na family ya mundu ogwitwo JJ na muiretu ogwitwo Agi Mose ni makorwo maingira kahinda kanini no mahota gufaiti na JJ akinjira atiriri ni ndonire maundu maya no hindi ino ndiramona ri ni ndakuithia mami ngira mundu kwamba gutonyera ndeto cia mutandao tondu nuya ni ndakoragwo na kibindi gitagwo uria JJ na nuonete ni njeherete uhoro wa gukorwo kwa uria JJ tondu wa kwenda kwamba kurikaba na kuhingu ngoro yakwa tondu ni maitu ndirendete na ni andiga riu gwiciria ati uria muturire ungithie na mbere itari na mami witu riu ri na ni ukumwerewa tondu wa maundu macio koguo ri ni ngugatha Ngai ni tondu wa andu aria marakorirwo marugamite na undu ucio kuhoreria mbara iyo nigetha ihorere na ni ndikamuconora ndikamuconora muthenya ona umwe kwanza ta muthuri ugwitwo Joshua riaragia ngakira baba Bishop Joshua Bishop Joshua riaragia ngakira muthuri wa bata ngukwira ati kuma maundu mahanika ri na uguo ni ukwenda kuhoerwo rekerire andu mamukirite andete uhoro ucio mutheri morani ni uracokera handu hau ha muthe muno ndiramenya niki urenda gucoka ndino wega kugimenya kana ni akimukirite urekeri wa mbere no muthe ndarari na mbara nanie nini ni ndirari na mbara nake na ndikio rathire kwa wakirumba rori uhoro wakwa ndanawaria tondu ni nie ndirari na mbara nake koguo ri muthe tu ongira niniri uhoro nie ndimire ni ndiragereirwo kunina uhoro ri tondu nie ni ndirarokaga mitandao-ini rucini na hwaini kamera kai ndimwire andu manjira ni depression manjira ngaki oguo marauga ni depression anga noguo irathi yambatite depression riri ngi maranyona na iremba na mihuto ngeina na matikunyona ndambiriirie kuinira nyumba riri ngi makinyona kuona ujei
Rĩrĩ ngĩona ti rĩu to nginya ndĩna mbokora moko. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Hece tuwe ũraria nine mbara. Niĩ nĩ ndĩrarĩ nine mbara itũ na mũthuri ũgwĩtwo Hece. Na tondũ nĩ ndĩmũhoete mũherarĩ, yo nake ndegũgĩũka uge kana nĩ andekeire. Yes. Nĩkĩo ndĩrauga atĩ ndingĩenda kwaria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Hece, ngwenda kwaria ũhoro wakwa niĩ, njuge atĩ ũhoro wa mbara nĩ ninĩte. Hece nake nĩ egũka kuga atĩrĩrĩ, we kana nĩ arekeire Mĩrĩ. Rĩu okorwo ndakĩndekeire akonda kurekeire no anga ũgĩcoka mĩtambo-inĩ rĩngĩ. Bara na ithe ndĩgĩthirĩte. Coka mĩtandao-inĩ ti atĩ nĩ ũndũ mũritũ harĩ niĩ. No bara nĩ thiru. No bara nĩ atĩ nĩ thiru, na ũndũ ũrĩa ũngĩgiria njoke mĩtandao-inĩ nĩ gũtĩa maguta ma ndungata cia Ngai. Bishop Joshua na mũndũ ũgwĩtwo JJ na family yake na kanitha wake wa Priesthood na gũcoka gũtĩa mũno makĩria mũtumia ũgwĩtwo Rebeka wa Gĩkomba, tondũ nĩ akoretwo akĩnjarĩria na njĩra nene mũno. Kĩu tu no gĩtũme njage gũgacoka mĩtandao-inĩ rĩngĩ, ndaririkana ciugo iria manjarĩirie, ndaririkana ũrĩa marokire nĩgetha mahote kũnina mbara ĩno. Yes. Wow. Rĩu rĩ, what next for Mĩrĩ wa Hece? Mĩrĩ wa Hece rĩ, rĩu kĩrĩa kwĩna andũ maũndũ metereire, tondũ he ciũria ndĩrerire. Nĩ ndĩraririe atĩrĩrĩ kwa JJ, nĩ ndatiga mbara na nĩ ndahoya mũhera gwĩ family ya Hece, na Hece nĩ ndahoya mandekere. Although rĩu nona matikĩrĩ marakĩyumĩria makĩnjĩra kana nĩ mandekeire. Kana makũrekerete. No rĩu ũcio ndũngĩgiria ngĩthiĩ na mbere. No ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo JJ aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ndirĩ na mbara, no nguo ici nĩ njĩtĩkĩrio njĩkĩre. Iria cia mũthĩ? I mean cia wĩra? Tondũ nĩcio irandehera mũtu wa o mũthenya. Rĩu rĩ, na nĩ arekire wega ira kanitha we nĩ anjĩtĩria mbia we. Anjĩtĩria mbia hau araiya cirika. Hei mbia mnengere mũikie mbere. Anjĩtĩria mbia hau ndio. Ona andũ aya nĩ makũhe mbia na matigũbangĩte nĩ ũgũka twabanga kĩũndũ ndĩrona nĩ megũgĩkũhe mbeca. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩhoya Bishop JJ, na nĩ ndĩragũtĩa mũno baba itũ, nyihĩte ndiye gũkorwo ngĩrũmĩrĩra mũno kanitha waku. Niĩ ndĩraugĩte ndigathiĩ kanitha. Rĩu mũcirika waku? Niĩ ndĩ mũcirika. Rĩu harĩa nĩ niĩ ndĩtongoragia kĩgoco. Praise and worship. Rĩu kĩgoco kĩu ndĩrathiaga kũina kĩrabu rĩ, ndĩkĩinagĩra ha. Ũrĩkĩinagĩra hau? Ndĩkĩinagĩra haha kĩgongona-inĩ. Na tondũ nĩ aranjĩtĩkĩrire, ndĩraregetwo nĩ andũ othe, tondũ ndikuona korwo nĩ ndĩretĩkĩrĩtwo. Twĩna makanitha maihũrĩte gũkũ guothe, Nairobi makanitha ũrĩa maigana, Kenya makanitha ũrĩa maigana, nĩ kũndega marandegete tondũ maronete ta kĩndũ gũtarĩ, na mũthuri ũcio nowe ũranjĩtĩkĩrire na arenda kũndeithia kũrĩ andũ. Mũndũ ũcio no ũmũgũithie? Rĩu rĩ, na niĩ rĩ ndikũmũgũithia, nake ndaga akĩngũithie, akĩreke rĩrĩ nĩ ngomboraga nyũmba, ndĩna twana, ndĩna kĩ, agĩtũme rĩrĩ mũtũrĩre wakwa naguo ũgĩũkĩre, ndigecirie. Mũndũ eriragĩria kũiya nĩ kwaga, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga irio nyũmba aingĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ akaiya irio. No akorirwo e mwaganu, no angĩkorwo ũtarĩ mwaganu rĩ, ndũngĩthi kũiya ndũngĩthi kũiya irio ũtigĩte irio nyũmba, nĩgetha ndigakinye harĩa rĩ njuge atĩ kaba itangĩathire kanitha-inĩ rĩ, ũndũ ihoya rĩakwa kwĩ JJ nĩrĩo ndĩraikia, na macio nĩmo mũkwaria mũno, ihoya rĩakwa kwĩ JJ. Rĩikie harĩa nĩ baba witũ, ũnyitĩrĩre nginya nũgame. Nĩ ndĩrathua tondũ nani nĩ hũrĩtwo mũno na mahiga, nĩ ndĩrathua ndirĩrĩra nginya hĩndĩ ya kũrũgama. Ndahota gwĩtwara ũguo, ũgũtindĩkana ũguo nginya rĩrĩa Ngai akenda. Ndĩragũtuire mũrata wakwa wa hakuhĩ, ndĩragũtuire baba wakwa wa kĩroho, ndĩragũtua my mentor. Etagwo mentor kana? Mentor, nĩ mentor. Mentor wakwa. Ũngĩkona ngĩũra, tiga kũndekereria njũre, njĩta ũnjũrie Mĩrĩ
nithe tutiakihoire niki gikurathi na nigetha unjokie ndukananji ndorere uguo thie fuirie uguo o ndorei uinjindo njita kaba njage kwihugura no utigirire ni wanjita wow na uhoro ucio ni ugukorwo i mwega andu ni maranjuria nguo ni ugucoka gwikira miri ndamira riria ndirehoyaga ndirauga ati no njikirage nguo ndirerwo atiriri nguo to muhaka wikire na nguo no wage gwikira ni tondu wa gukinyira kihoto kia gitio giaku no ucenjie ucenjie maundu maria andu marakui namo utuike kindu kiega na ndirona njira ni nyingi muno cia gucenjia tondu ndirona atiriri muhia maingi witu ni kuri andu aingi muno mahinyirikite mena thina toria miri arari naguo na matiri handu mangihota gukinyira mundu mearie meiturure mire ni mwega okira kauga ndi wa hece ndungu kuri ungi utoikaine nginya ritwa urageria kuga e wa ngugi ukorio ngugi wao na niguo ngugi mari ingi kwi mundu wina hau wa Kamau na Kamau uyu ndoikaine na riu wi hau ni wiroragira miri wa hece ndungu nigetha ngoro ici tikagurarire weru-ini ri ni ndi haha rindi na ni ni muno we singo matha uraigua hinyirikiire we mundu mu reject uigua ni uturaga kiria-ini ya ku rejectwo oka tuhe andu aya uhoro kuhitukira channel ya miri wa hece ndungu ni njui ni tuguteithia andu aingi muno nigetha andu matikanekore ruo-ini nigetha mundu ndakanauge hihi ndakuma hau ri ngunyitithanie na andu aria mangiguteithia muturire waku hote ukira tono no ngigutwarire baba itu ucio JJ ini na muteithie etiguo kana muingirio guku ni mitambo-ini ndikimenyanite na andu aingi riu ni ti muhia mai twinake haha connection no iraingiha na ringi urahitukaga uguo no ni riu no wona riu uria ngi ona kiondu gikire gia kwambararia we njira uthiete wega muno brand ni ndiretagwo America ni ndendete guthie na no uragwitaga America na mubuto ucio no uragwitaga America andu marigoga ni muthuri urathika maro kibande ni ungecokeirio airport igiro yo no naki ngia mera ndi comedian kangu igikiragirwo ndege-ini cia comedy bangeba kundwara kioro mara moja babe marori yo no hindi no reka maundu maya makwigurukia mbere ri ni kaundu kariku ungirigireti muno wekire uhoro uria njikite mwega ri kenyambiririe mwega kana nyambiririe muru ambie na muru ke njuge uhoro uria muru na ndiembure maga ati tondu wa maundu macio moru uhoro uria njikite muru biu ri ni kurehe hece ndungu mitambo-ini na njira iria itagiriire ona okorwo kwari na mahitia ngimurehe na njira iria itagiriire undu ucio ni njiguaga ona ndaikara uguo ri ngaigua njira iyo ri kwina njira nyingi muno cia kumenyeka kaba igiokirire nyambiririe gwikira nguo ciake nyambiririe gwika iundu handu wa gukira kwaria hece ni anyuaga njohi hece ni ekaga hece ni mumaraya anokorwo maundu macio mauma ho ri ndiuma ho ndimarehe riu undu ucio ri no ukundia ngoro-ini yakwa ngiuga atiriri nona muthuri ucio na ngienda mucokano no gutura na kiundu kiu gikugiaga tondu uri muonaga ukaririkana ciugo iria warire haya no ukimuone wage gwiciria ciana ciake tondu akiri na ciana ri ndukuona riu ngona ta ndathukirie nginya ciana ciake muturire tondu riri kuringana na maundu maria heanite ma muthuri uyu ri ndurona ta ciana tondu ena iritu ta mangithie maregwo mwerwo baba wanyu ri na ni muhonoku ri na niguo ena iremba niguo inire ri na ni wahikire na njohi ri na ndu ri ndona kaundu kauta kangitura ke thina he ciana na no gature ge thina munene muno thiini wa family ya hece haya undu uri ungi okorwo ni mutumia wake ona ngikinya tutiari mbara nake no akorwo ona akienda kunguhiriria no nduike thu yake nene muno tondu kuringana na uria ndaikirie muthuri wake wa mbere muthuri ucio muikirie uria ndiramuikirie ri ndiramuikirie ndiramba ndiramumenithia kuri arata
hakuhĩ arĩa mangĩramũtĩire arĩa mangĩraugire ĩhĩ mũthuri ũyũ kũringana na ũrĩa tũmũĩ nĩ tũmwendete no ndĩrathokia gĩtĩo kĩu gĩa kwendwo mũndũ wendete nyĩmbo ciake rĩu ona arĩa maramwĩra twĩ thutha waku rĩ angĩ no kũmũiga igũrũ makĩmũhenagia tondũ acio maramũiga igũrũ no maracoka magathiĩ makaria no ũndũ ũrĩa ingĩra Heze Ndung'u tondũ nĩngwenda kũmwarĩria haha kamera-inĩ ĩno ngĩkwĩra Heze Ndung'u okorwo nĩ ũkwenda gũtũra mũtũrĩre mũthaka kuma rĩu nginya gũthiĩ na mbere arata ũtigane nao tondũ arata nĩo makinyia Heze haha thĩ noguo nĩguo mendaga gũtiga nĩ matiga Heze nĩ agwathira tondũ korwo Heze wĩ mũrata mwega piũ ũkwendete no tũrĩ ũtĩte Joshua tondũ nĩ mũrata waku nĩ akwendete tondũ nĩwe ũratũmire mbara ĩno ĩthire korwo wĩ arata acio magũthekagia magĩkwĩraga baba witũ tiga kũmaka tiga wĩyũmĩrĩrie ona warumwo korwo acio nĩ arata aku nĩ mangĩegwethete mũnine mbara ĩno no ti arata aku tondũ marahũraga hĩ rĩrĩa ũrarumwo rĩrĩa ũrekwo iũndũ koguo wĩmenyerere arata acio tondũ nĩo magũikirie magĩkwĩra ndũkarie na Mĩrĩ nake Mĩrĩ agĩgũkinyia social media Mĩrĩ agĩtindĩka gũtindĩka do you feel ko mũthenya nĩ eyumĩrĩtie hihi agakwarĩria ndeto citanathiĩ mũno maũndũ ma makinya gũthiĩ mũno ona itiathiaga niĩ Heze nĩgetha ngaria ũhoro wake ndamũtũmanĩire kũrĩ andũ 10 ngiuga nĩ ndĩrenda kwaranĩria na Heze na njetherwo Heze tũikare thĩ nake kiugo kĩa mũico atũmanire augire ndangĩikara thĩ na niĩ no ti Heze ũrarega nĩ arata ake maramwĩra ndũgetĩkĩra gũikara na mũtumia ũcio thĩ na ndũgecokie moko-inĩ ma mũtumia ũcio nona rĩrĩa mamwĩrire ũguo rĩ Heze nake rĩ akĩmetĩkia ametĩkia rĩ ine macũngĩrĩro mohoro mũthia rĩ Mĩrĩ ekĩrire mũbuto rĩu rĩ nona ndagĩka ya mũico rĩ aracokire rĩu gũka rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcanire no kũmathondeka maũndũ maya no ta gũbucia kwa ritho Heze ikare gwake njikare gwakwa tũthondeke maũndũ rĩu tondũ interview ĩngĩ ndaiguĩte ũkiuga atĩ wĩtĩte Muthee kũmwĩta oke na ndaroka rĩ na nĩ wanjĩra haha ona ndũngĩenda mũcokanwo rĩ gũcokanwo nĩ kuo itangĩenda ona hĩndĩ ĩyo ndaragia interview ndaugaga atĩrĩrĩ nĩ njĩtĩrwo Heze ndirĩ na thĩna nake he ciugo iria ndĩrenda twaranĩrie wow mũtumia wake nĩ wamũhereire ndamahereire othe ona mahĩtĩirie ti atĩ matikĩhĩtĩirie nĩ mahĩtĩirie no rĩu na niĩ Ngai nĩ andeithĩtie kwĩnyihia rĩ niĩ ndauga ndĩnyihie niĩ ndĩkĩmahoe mũhera rĩu nao maigua nĩ mekũndekera rĩ no mandekere angĩkĩigua matikũndekera rĩ kanua ndaumbũra rĩ niĩ ndĩmũrekere tondũ ona kũhonoka kũrĩa twĩragwo nĩ kũhonoka rĩ kwĩragwo nĩ umbũre na kanua Jesũ akũhonokie wow mafans maku ngĩenda kũmera atĩa Mĩrĩ mafans yakwa ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ wa mbere nĩ ngũgoca Ngai tondũ Ngai mũkinyia wa maũndũ nĩarĩkĩtie gũkinyia mbara mũthia na maũndũ thaa ici nĩ mũkuona maũndũ mega maũndũ magarũrũku kwĩ mũndũ ũraiguaga Mĩrĩ akĩaria akauga atĩ rĩu Mĩrĩ arauga atĩ na niĩ ndatigirwo hanona akoria rĩu Mĩrĩ rĩ ingĩmuona atĩa njetha rĩu ngũkorwo ngĩka interview cia kwarĩria andũ aya mathinĩkanĩtio andũ aya reject nĩgetha tũmohe muoyo no korwo nĩ mũndũ ũkũmũtigĩte rĩ okorwo nĩ mũndũ tũngĩhota kwarĩria rĩ tũgatigĩrĩra nĩ twamwetha na nĩ maria ona maga gũcokanwo kana macokanwo rĩ mbara tũgatiga nĩ yeka atĩa nĩ yathira yes wow that is what next for Mĩrĩ wa Heze ũgũtuĩka wa mũratha ngũtuĩka wa mũratha ũngĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũhiano mwega nĩgetha therie mbica yakwa kũringana na andũ ũrĩa hihi mangĩkorwo maranjoyaga ũrĩa mangĩkorwo hihi maranyonaga njuge atĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩka thaa ici nĩ kunganisha andũ kanyita ũyũ rekanĩrai tondũ
tondu reke ngwire rira moikara muohanite o uria ni arakarire niwe no uyu nake ni murakaru niwe nduri thayo ngitunga ndungiona no ngiona muiritu na hau mugie mwana na nduna muhikia mundu ucio aturi akwiraga ehe uka ni undu wa kana gaka kana iko na ndikwenda undeithie ngwenda o tathi uthikiririe mundu ucio no mwire riu nie kuma hau ri ni tutiri hamwe na riu ri ndato tutiri hamwe ri no ngihurira thimu ri no ngwaririe eke undu kiega mukorwo atiriri urata no ti ndugu wanyita na kiundu kiu ri ni mohorana ni warekererio ria kirathimo giake nake ni arekereria kirathimo giaku mugatigana gutari bitterness mugatigana na tondu riria thakame cianyu ihutanirie ri mutwikire kindu kimwe koguo hindi ri uri ambatia marakara na we nawe nduri thiini wa undu uyu wahutania ni utwikaga kindu kimwe kindu kiuru ni gutwika kindu kiuru na no ukugie na nikio wigua andu maturaga na riri na ing'uki cia mithemba ukoragia atiriri niki ndekire ugathukumaga mbia itiraguteithia ukariga niki ndekire hei negene riranegenwo handu na hari negene riu ri nirio turenda kunina ni ndita miri wa heze ndunguri ndenda kwambiriria kunina manegene mariku macio andu marekanire andu muoroto wakwa ti nyingire social media tethie nigetha gain kiria ingikorwo ngiona muoroto wakwa ni kuoha nguraro cia andu koguo na nyamu iyo ri igukorwo igitwo iriohana ria nguraro mburi ri uratwara ri mburi riria ngutua gutwara ni ngumwita ni ngumwita tutware mburi na tutware nguo tutongoretio ni Bishop JJ nguo ni gucokio nguo no nginya tucokie nguo ni tugucokia riu kuma muthi mufuto ndo gwikira ringi mufuto ndigwikira mufuto no njikire ndi toro na kana no njuge ndikuwikira ndi ucokie riu thaa ici muhia maingire ke ngwire ritwa riakwa ni thondekete rikuria iguru ritwa riakwa ri iguru na hatiri ha undu ungi ndirabatara mundu umwe tu haha wa guikara haha riu twambiriria gutara andu kumatara na tugatiga atiriri to gutara mundu ucio ni ateithika niguo twatigira mundu ucio ni ateithika muturire wa mundu ucio ni wacenjia tondu ndingienda ni ndiragereire ruo ruhana mwaki ndingienda mundu ungi agekora ruo-ini ta ruru na ngugeria uria Ngai witu atuike mundeithia ati uria andu mekuma ruo-ini ruru riu ni ona ndakora JJ no ikire ndirenda ndimwire ngurira nyamu itagwo laptop kamera na to stand twega ucoke nanie ngwethere director toyo wi haha thutha wa kamera toyo one bas mugathi no kucioya ni no kuoya wira wake na no kuedit na gwikira na maundu macio mothe marikoragwo memega njokejere JJ ndurateithia ni ukundeithia ngeraga kari gakumagara bas acoke ningi patanisho niri ageire mundu no riu ndeto icio maundu mathi magirite mana magugu gukorwo gwi guthaka muno ni ndireciria uri ingihota gutwarithia muturire na mbere tutari na bituko niguo tutari na maundu maingi ati ona ndarugama hau andu maigua uyu ni miri wa hece ni mambire meheria mbica iria ya mubuto nie ndikeheria wakiri nie wagwetwo yo no eriukaga nigukwenia Ngi marahurira nginya ruraya mauga ngira ndukarute ona ira niguo ndirahoreirwo ndauma kanitha ndukageria kuruta mibuto iyo iratukenia manga turaikara uguo tukang'auka na mitheko tutire tuona mutumia ungi ati we ni wakiria njana twanona ingi na comedian ingi ona tukona nginya wanda huhu tukona ona ndege nyemenjete njuiri no we ndureciria wingire comedy he kanyamu ndonete gekiritwo ikairitu karia getagwo mumbi na comedy mwikite uguo ka advert gakiri kega ndwiciria ona wikage tunyamu tu ona ni tuo muno ndirenda gwika ona muthi ni tugwika guoya kamwe haria ni ukunjoya gukuoya kamwe ngwika tu comedy tu ni ngukorwo ngika muno tu comedy nigetha ona kugeria gukiria nginya mitandao yakwa na ni njui maundu macio mothe maundu ni mekwagirira megukorwo me mega muno magukorwo me mega muno riu ri ni ndakena ni gwitikira guka show-ini yakwa niguo I'm so honored
no na ira ndakunokia gako JJ ni ndirakenire nie ndi ndirabuataga uhoro ucio wothe no na mwirori eko no nie no nitare ndagwika interview rugi ndironire ni waria no uga ni ukwenda kurekerwo ri yakiona it's a good opportunity tondu ninye ndandu makiguithania so the moment we haha na ndiraigwa ni uraninire bara ri no gikeno giakwa tondu kirio mbere yakwa kimiaka kia nini na hindi yo thugwo nyone ukirumio ri kuigua uru ni ngoigua uru in fact ona baby top arakenire muno riu endo thie njorwa yakwa arakenire na ndati ndange mwalerie hindi ngi akangirira ndakwira ira niwe uranjethire njira no ngenetie ndukimwira gwite njorwa ya kothi eni ni akonjeta ni kwaria nake eni utangimwirira ha mitambo ini okay baby top no ni ngwendete muno ati ni ndimui ni ndikui no ni tiri urata no ni ngwendete muno na tukoretwo tukiaria na he handu hakinyire ni njui ni urakaritio ni nie tondu ndiahorerire na tondu waugire niwe ukiria ri ciari ndi wa Masaidi Chiki ri nie ndiragiukire no ni ndikire iguru riaku muno riu nigetha tuhota gutwarithania wega ri njeta njorua ya kothi twariria andu ni waigua maundu maria ndirenda andu aria thinikanie ta miri uguo arathinikanitio akaga mundu ungi muthikiriria tuthikiririe ruo rwa andu na tuhota kumakinyira kuria macinani tumenye thina wa gukorwo macingo matha maraingiha muno niki andu mareyuraga niki kuroneka mutumia ungi uraga ciana ciake akaga kuigua tha niki ruo ru rukinyaga ha nigetha mundu ucio akinye hau tutana kinya uguo ri maundu macio nimo miri wa Heze Ndung'u gukorwo akirigiriria nigetha tumatangathe makinye kundu guothe ri ndunjite njorua ya kothi waigue na ni ukindi njorua ya kothi tondu ona no urakiona maundu maria hitukite niguo muthie maundu makoma kiagirira riu ni wamenya twarikia show twarikia tuhe ciugo cia muico okay na namba cia thimu na maritwa I mean na namba cia thimu ndu wa mundu ngienda gukinyira okay ciugo ciakwa cia muico hari mwiroreri wakwa ni ngugatha Ngai muno na njuge ngumo na gitio ciothe ni cia Ngai ithe witu ni tondu uria ngoretwo ngirwa bara andu angi magakorwo manyitirire na njira ya magegania muno makanyitira na indo ciao makanyitira na mahoya makanyitira na kunjariria muno makanjira miri no ugutoria bara eno miri Ngai ithe witu ni agugwika wega thii na mbere na kuhoera tondu Saitani ndakenagira handu haria he ugaciru muthi na mbere mukihoyagira nigetha ndorie ndigecirie gucoka na thutha kuria ndiraumana ni ndamwira ate ni ngukorwo ngiariria atumia itu ona thuri aria mathinikanitio ringi ni atumia mundu akaga bata wa muturire mundu wekirwo kiundu kiritu ni ngukorwo ngiariria andu na njira icio riu undu uria ngumwira eroreri a muhia wa channel ya muhia wa maingi ni wega tukorwo tukihoyanira mundu na uria ungi andu aria makoretwo makinjikeria mahiga ni mwikite wega muno ni ngumucokeria ngatho cia mwanya tondu oguo munjikeirie mahiga njoete o rimwe ngiakaga ndiraka namo riu ndirarikia ya ngoroba nikio rona nginya miri ni ahorerete tondu mahiga macio munjikeirie ni mandeithĩtie muno gwaka nyumba yakwa na maraka nyumba numu riu ningi undu uria ngwenda kuga ni ati wewe hau ni uraigua hinyiririkiire ngoro ni ungienda kwaria na miri wa Heze Ndung'u namba yakwa ya kibande ya thimu ya thimu ni makwe nginya kuga ya kira ya kibande okay namba yakwa ya thimu ni 0722 854429 0722854429 iyo ni namba yakwa ungihurira ndagika yothe ni ukunyitia ungiona itanoya menya ndi handu ndi nyandikira ka message na ndigukanyita na namba iyo ndakuhetia gutinda ukinjogotha ukinjira ni urenda kuhikia ni ndienda ngoma no ngurume muno ewe thoko miri ni ndire thoko we ni ndire thoko ni mutikandehere ngoma cianyu mukuria murahikaniria ni ndirenda maundu macio okorwo ni kuhika Ngai witu ni akatwira kana ni raini ni kwihece kana raini ni kiria kana ni kuna kutugucoka no maundu maingi ati Ngai nguonaga kwi andu manjoraga nginya manyonaga ati makaigua murio ngarigwa ati ndikiriwa ya manjira katonire cio nitukamekira
part 2 ĩngĩ rĩu ya kũmarĩria ndamahe namba rĩu nĩ ĩni nĩ nani mwĩrori njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ ĩtĩkĩra tũcemanie in the next show nĩ ndĩmwendete mũno na nĩkĩo ndĩmũreheire Mĩrĩ wa Hece gũkũ twaranĩrie namba yake nĩyo ũngĩenda kũmũkinyĩra kana kũmwarĩria na njĩra oro yothe na no wĩtĩkĩre kũmũfollow kũrĩa mĩtambo-inĩ yake yothe ya ũkinyanĩria Mĩrĩ wa Hece Ndung'u tũmũpromote nake tũkĩmũikie mbere nĩ kĩamera ũhoro wa social media ĩni wathiĩ kũrĩa TikTok njĩtagwo Mĩrĩ Hece Ndung'u wathiĩ kũrĩa Facebook page yakwa njĩtagwo Mĩrĩ Hece Ndung'u wathiĩ YouTube njĩtagwo Mĩrĩ Hece Ndung'u Mĩrĩ Hece Ndung'u wathiĩ kũrĩa YouTube wakora kaũndũ ngũkĩarĩtie rĩ ndũtige kũu wa subscribe no ũtige wa like ũcoke ũtige hau wa share wa subscribe wa subscribe na ũshare no ũcoke hau wa ũcomment hau ũkomendi uge atĩrĩ nyuma gũkũ Mĩrĩ na nĩ ndakomendi ũngĩigua ta he kaũndũ ndaria gatarĩ kega ũkanjĩra Mĩrĩ garũrĩra hau na tũgũkorwo tũtwaranĩte ũngĩigua ndaria wega nyita mbaru kanamba kau ndaikia hau ũigua nĩ ũkũhe nginya kĩrĩa rĩ ũngĩhe mirioni 1 rĩ ũhoro ũcio akĩrĩ hega mũgĩtĩkĩre gũkinya YouTube na mũkĩraimbe na mũraiki na mwĩke ũrĩa he kaũndũ kangĩ ndariganĩrwo ingĩamera atĩrĩrĩ nĩ mũiguĩte ngĩaria ngiuga atĩ nĩ ngũrĩire ndĩ ũcũkũra-inĩ nĩ ngoragwo ngĩteithia ciana cia cũkũra na ndiraga na airĩtu na ndĩ na airĩtu aingĩ mũno mena twana tũnini na ũngĩthiĩ Facebook-inĩ yakwa ũthi Mĩrĩ Hece Facebook ĩyo ti page ĩyo nĩ account nĩ ũkuona maũndũ macio mothe ona kũu page no kuona maũndũ macio mothe ngoretwo ngĩikia airĩtu acio nĩ ndĩmaroraga nĩ ndwaragĩra atumia akũrũ mĩtu oro ũguo nĩ njaragĩria anake aitũ gũtiga njohi na drugs na nĩ honoketie anake 40 na no ũrathiĩ ũkĩmahonokagia kwenda ũhingũre kanitha no tũrĩkie ari icio mũrori ĩno show ĩrathiĩ gũthira ĩkaga gũthira no thaa ici njĩtĩkĩria tũtirĩhĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wendete mũno ĩkanda ũguo Mĩrĩ tũkĩrĩkia bye bye have a good night tunawapenda sana.